Atogoria na Kenya ni moretio mathingate thayo ari njira ya gutea njamba iria ciaruirire wiyathi. Niretana rikitio ni mamange na Kenya tarire ekunyitete ugeni muruireri wa wiyathi field macio muthoni kirima gwake mucie guku Nairobi. Na nyinyi mukiwa watoto shosho wangu muendelee kuwa na amani ya iji hii. Na mujue tulitoa mbali sana. Mamange na oigete urume wa Kenya ni gugituke kirumu gia kurugamia na gukuria bururi. Ni ahoete atongoria macunge miario yao amu miario imwe no ithigithie bururi na njira itari njega. Miario yake kinyitwo mbaru ni Phil Macio Muthoni. Nimweonera inywe ene aria maruire wiyathi uyu makiaria mbere yanyu tondu thiku ici andu othe matuikire amenyi mundu oigaga o uria arugamaga kwaigwa uria oi no kuri andu aria moneire bururi uyu ruo ruingi nigetha ukinye hari ukinyite ni moretie mbeu njithi kuhimbiria urume wa bururi na matigetikire kuhuthirwo uru ni uteti indi mekuruhania na maundu maria maraka bururi bururi uyu munyite andu aria anini riu mari riu anake na iritu nyitai bururi uyu ni wanyu na munyite na hinya na munyite mwina wendani ona wana mundu urenda gururana ri mwira tige guthurana toro da angitigwo thino ikiri angika atia tu ikaraga thino ni undu waku nanie na uria ungi tugekanira urugari Phil Macio Muthoni na famili yake megucereire Mamange na Kenyatta kumucokeria ngatho mwaka umwe thutha wake kumwenja na thutha ucio kumurihira thiri ari naguo wa mirioni inya na kumugurira nyumba irenge mwenja angicoka angimutiga na njuiri iyo akiuga ni ekwenda igatwarwo museum na Amina Muhammad ni atumire andu na makiuga museum yagia tayari ni magatumana nigetha magire njuiri ino eigwa museum na nigetha ciana na ciana cia ciana citu na aria magoka thutha makona wira uria warutirwo bururi ukionekana wiyathi uria wikuo ihinda-ini riri Famili ya Phil Macio Muthoni ni yugite ni erigitwo ni kii kigiritie thirikari kugera Museum of Kenya matari mahingia kiiraniro gia kuoya njuiri ciake na guciiga museum ni mokire and the officers and the officials ni mokire na ni macainire iratathi riri na ithui as a family ni twacainire ati ni tukwenda uguo tondu Field Marshal ni augire njuiri yakwa ndigathie kwendio njuiri ya Field Marshal iri o haha kuma hindi iyo tutire tuona ona murango witu uringaringitwo nigetha Field Marshal ori atiriri njuiri yaku maitu ri niyo turenda gutwara hindi ya icera riri Field Marshal ni atugire Mamange na Kenyatta na iheo citiganite Geri fotera Kameme TV, jita, gitau, wawajiko.